Umuthi tabarira ya guteithia andu gukinyira endwa ao aria maumagarire na matimenyekane na kuria mathire ingirite mwena wa Kiganjo Thika kaunti-ini ya Kiambu. Muthuri na mutumia uyu nio umuthi turathikiriria rugano rwa kura kwa mwana wao Ainea Karani Enos. Hamaritwa ni Lilian Wanjiku Karani na andu a wathire ku mokite guku no ndo wa mwanake wakwa worire mweri 29 Disemba. Jina langu naitwa Enos Odenyo Karani na mimi ndio baba ya hii mtoto amepata. Huyu anaitwa Ainea Karani, ni mtoto wa namba 3 kwa vijana. Ni mieri 3, Januari na Februari na Machi, niguo mweri wa 3 urathi guthira gitari ndamwona na ningeretie kumwetha kundu guothe kuria angikorwo na kuria tungiciriria angikorwo na tutiri turamwona. Marauga mwanake uyu ndari aumagara na ndage gucoka na mucii. Ndiramwetha ni tondu ndari aga hindi ingi mieri mingi uguo kana thiku nyingi uguo tutekumwona, tondu ona riria thii kuri andu aitu aikaraga ta kiumia kimwe na agacoka no ndari athii thiku nyingi ta icio. Uguo ni ta kuga ni undu wa kieha, tondu ona kuma hindi iyo ni tani mwenyewe ndihotaga, ndondirwo ni thayu na ndihotaga ona gwika maundu makwa ndikindeirie, no undu maita maingi nyonaga agiuka mutwe wakwa na maita maingi ni mari itakindagiria na guikara itakuigua mwiri kuma hindi iyo ngihana ta ndarwara na ndikindagiria ni guthii kumwetha na ndamwetha ndimwonaga. Mimi najuanga masaa yakikuja, akichelewa paka akuje ananiambia, anagonga dirisha rumu yangu ananiambia nimekuja. Ana sikuwa mbali mahali popote, akienda Thika anasemanga hii nimechelewa, hii nilikuwa Thika, nimekuja na gari ama nimekuja miguu ama nimekuja pikipiki. Na akiwa saa nyingine na pesa huleta na pikipiki mpaka hapa nje, anabisha mlango. Naweza kafika saa 3 na kuanga ikushaingia. Kuratuika ndarari na ugima wa mwiri mukinyaniru wega. Mwana uyu ndeke njuge guciarwo gwake aciaritwo ario mwega, no hagicoka hagikinya handu ario munene akirwara cerebral malaria na akihana ta hakiri ciakorwo itari fiu tigati ti uguo muno, tondu ringi ni ukuona ni mwega na ni gwika kabarua gake oro uguo, no ngoti tubarua twa bata no wereke tuge meciria ndakoragwo na fiu mega. Guthoma gwake we akinyite 8 riu niguo arwarire, arwara cerebral malaria, ndacokire gwitikira guthoma ringi, agigikara uguo. Riu agikorwo turi onake guku mucii, riu ona kabarua ni arutaga ringi tukamwira aikare tu riria atekuigua mwiri wega. Kura gwake gukoretwo kuri igutha mucii-ini uyu. Thabari yake ya kura no muthenya ucio twendina ningi mwira mathii makanjakire gakiosiki haria barabara na my brother, na riu riria mathire we akihurira tumabati gakiosiki-ini kau anyitirwo ni my brother. Ndathire ndakorire ni mararuta wira ucio ringi muthie riu ri tondu thaa cia ranji ni ikinyire ri mungienda atia, mungienda ndimugurire kindu murie kana atia? Ucio mwanake wakwa akinjira ni ngwenda soda na ngwaci, nake my brother akinjira ni ri ndihotagwo ni tuindo tatu thii ni undugire gakima. Ni riu riria ndokire ngithii nduka-ini ngimenya reke nyambe ndwarire ucio renda soda nigetha njuke ndugire ngima, ngithii ngikora hena andu angi maragwira ngihana ta ndaikaranga hanini. Riu riria ndacokire ngicoka haria bara-ini my brother akinjira he Karani ni athire, oiga ni waikara. Ngimuria thii naku, aikuruka naku Kiganjo, aikurukire naku Kiganjo. Riu tukimweterera ngigiciria ni agugiuka hwaini, ndokire aga guka muthenya ucio ngi ngihura thimu kundu kuria guothe njui no angithii, ngihura baba ndogo mwanake wa mwari wa maitu akinjira Karani ni arokire guku irai na arakinyire utuku na ararara na oimire guku thaa 5 ni okire naku. Riu hindi twamweterera ndagiukire
na nginya riu tutiri twamwona. Sasa unajua yeye akitaka kitu umpatie saa hiyo, hapana umcheleweshe. Anaona anachelewa. Wakati sasa alifika huko, kama alisikia njaa, sasa aliona mama yake amechelewa kumletea kitu. Kama angekuwa mzuri angemfuata kwa duka mahali ikuwa mbali. Sijui ni hasira gani ilikuwa imemshika hivyo, akaenda. Manjirire hindi ĩyo ndarĩ atĩ mũru, tondũ erire mũtumia wa mwanake ũcio wa my sister akimwĩra wĩrĩ wona twokĩra ndũgaikarage ũtarugĩte cai ũkarugaga, na tarĩ ũruge naruga tondũ niĩ ndĩrenda gũcoka na kũrĩa Thika. Atĩ akĩmũhe cai kũringana na ũrĩa manjĩrire, atĩ rĩu akĩmera nĩoka na gũkũ, no ndagĩũkire. Ndeciria ndimenyaga ũrĩa biũ gwathire na mbere, kana no makĩmwĩkania, yani let me not ndeke ndige kuga ũguo, no ndimenyaga kĩrĩa gĩathire na mbere, tondũ okorwo nĩ thibitarĩ nĩ tũmũcarĩtie, okorwo nĩ mũcarĩre kenjaria ma nĩ tũmũcarĩtie. Rĩu niĩ ndimenyaga kĩrĩa gĩathire na mbere, na nĩ tũmũcarĩtie kũndũ guothe kũrĩa tũĩ angĩthiĩ. Rĩu ũrĩa Karani athire kũu rĩ, tondũ Karani nĩ ndakwĩra nĩ arutangaga tũmabarũa-rĩ, rĩu ndingĩmenya kana Karani arĩ na mbeca mũhuko, na tondũ we nĩ athiaga kũu Babadoko na agoka, nĩ athiaga rĩngĩ Joska na agoka, nĩ athiaga rĩngĩ Rũngai. Kũu nĩ kũrĩa kũrĩ na andũ aitũ na ciana ciakwa na agoka, but this time ndagĩũkire. Hihi arekaga atĩa maũndũ make? Fahamu zake niko sijui nini, sio kamili sana, lakini unaweza ukajua ni kitu nakuja tu sasa inamstua, na sipostuka hata utafikiri mtu ni nomo, tena mtaongea, hata kazi ile mtafanya mkiongea kiukubwa, sio kama mtoto. Na miaka 32 na twĩra tũrĩa ararutaga ti wĩra twa bata, tondũ nĩ gũthiĩ akore mũndũ na mũrigo amutunya mwĩrerehe ngũkuithie. Rĩngĩ amwĩra ndarĩ na mbeca, akamwĩra no ngũgũteithia, no ningĩ ona rĩngĩ no ũkahe kĩndũ, rĩngĩ gũtahĩra andũ maĩ, rĩngĩ akora mĩrigo ĩkĩrutwo ngari-inĩ nĩ akambĩrĩria kũruta. Rĩu enda kũheo kĩndũ akaheo, rĩngĩ kũngĩ akaimwo, rĩngĩ nĩ akuma haha thiĩ mĩako-inĩ, ona ngorwo ndekũhetwo kĩroko hambĩrĩrie kũruta. Rĩu mamũiguĩra tha makamũhe kĩndũ, rĩngĩ maga kũmũiguĩra tha makamũima, agoka akanjĩra nĩ nyuma wĩra kĩbarũ wa mĩako, agoka na mathimiti, no ndarĩ na kĩndũ enakĩo. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũngĩrokire ũmũkore, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ gũthiĩ ona mbeca agũre thabuni, oke ekĩre maĩ, athiĩ bafu ethambe, acenjie, akorwo very smart. That means ona ndũngĩmenya kana akoragwo e mũrwaru. Hĩndĩ ĩngĩ rĩrĩa athiĩ gũkua, rĩu ta rĩrĩa tũgũthiĩ kanitha, hĩndĩ ĩyo nĩ egwĩthamba, ona nĩ egũkĩra mbere itũ, ona rĩngĩ tũmũkorage kanitha very smart, ona ndũngiuga nĩ mũrwaru. No rĩrĩa ningĩ ambĩrĩria gũkua mĩrigo icio na kũu, ũmuone no ure nĩ gĩko, tondũ ona akora okorwo nĩ andũ angĩ nĩ mekũmũkua na njĩra njũru, okorwo nĩ ta matakataka ũguo mena maĩ mena kĩrĩa, nĩ ekũnengerwo akue na agakua. Rĩu rĩngĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũmũkora ena gĩko mũno, hĩndĩ ĩyo akorwo tofauti kũrĩ ũrĩa ningĩ ũramuonete. Haya, okorwo nĩ ta gũkũ mũciĩ, we ndakoragwo e mũru, ti wa mbara, ona na kũu kĩrĩa ti wa mbara, yani we ti acio ma mbara, na ti arĩa ningĩ agũthiĩ kũrogota indo kĩrĩa matakataka-inĩ. Ndangĩrarĩire kĩndũ atĩ gĩa kũrogota, ona gũkũ kĩndũ gĩa kũrara ndararĩaga. Ni kijana barubaru bado hajaoa. Mageria manyu ma kũmwetha makinyĩte ha? Zamiri yangu naniambianga, yeye mjamaa sijachukua sana ati mjamaa amekufa amefanya nini, hako mahali tu atarudi, na mimi nataka arudi. Simchukui ati hata tukienda kumtafuta kule kwa hospitali, kwa prison nini, najua hako salama, tafadhali arudi nyumbani. Tutire twaigua, tondũ nĩ tũkĩũrĩtie kũrĩa guothe kũrĩ andũ aitũ,
na gutiri kundu alioneka. Yeye kurogota vitu harogoti, ijapokuwa akifanya tu mahali katu watu nafanya kazi hiyo, utamwambia fanya, yeye anakuja nakwambia wacha nifanye. Kurogota kama hapana, kurogota hapana, ni kazi tu. Akuja hata kama unafagia, kwambia leta nikufagie, nikusaidie kufagia, unipatie nini, kakumi hivi, atakwambia kakumi. Nyagira zirio na yani ndararumagirira uria akanio tondu ni arathiaga na twamwira ndagathi na no mundu mugima, tondu riu ona ta haria njira-ini ri ndingiamenyire kana ni eguthii, ndari ora uguo no athire Rungai aikare kiumia kimwe oke na agikinya kuu ni tuhuragirwo thimu, kana ni akinya kundu ni tuhuragirwo thimu tukerwo eguku nigetha ndikathinike ngoro. Wakati alitoka alikuwa amevalia trouser jeans blue na kifulana ingine ya mkono mrefu. Sikaona ati anaenda kwa kazi pale atarudi kuja kubadilisha. Sasa alienda hivyo. Na viatu aina hizi flota ilikuwa kwa mguu yake. Meno iko brown kama mbili hapa. Inataka kuonyesha kuchomoka hiyo kama nje, lakini si sana, ni kidogo tu. Anaweza kuwa na madevu huku. Kama janyoa, ndevu zinakuanga huku. Anakuanga na madevu. Lakini akiwa hapa akinyoa ni mtu kama kawaida vile mtu unyonga ndevu. Lugha napenda kuongea Kiswahili na Kikuyu. Mimi Mulucha na we sio sana ajue mengi hiyo. Hapana, Kikuyu na Kiswahili. Mari na mwihoko ni ekuonekana. Ni nyonaga tagacoka. Ni nyonaga tagacoka. Tondu ni Ngai ni njui Ngai ariho na enake ni amurangire kuria guothe ari. Thamiri ciakwa ni nyonaga ringi noko ni kundu agithire ringi agikiona mawega, agikiona tumawira tatu wendete, mundu agimutikira advantage, akikimwira agikare arutage wira akiheagwo irio cia nda kana ki kana riu hau ni nduika confused tondu we ni atwendete kwa gutwenda ni onanagia ni atwendete. Kiu giatumire athie aikare thiku nyingi uguo ateguka gutwona tondu ona riria athie ni arara ni okaga kanjira ni nyonire ndigwikara ringi itokite gukuona itokite kumuona. Riu hau ndingihota kumenya kabisa thamini ringi no cihenie kana ringi kiria tondu ni ndigagwo. Ici nicio ciugo ciao kuri murio wao. Karani na kuita baba yangu, umejua tangu uende si niko na wasiwasi, hata mimi silalangi, na mimi nakungoja ile masaa unakujangu unaniamusha nifungulie. Nikipita masaa hiyo sasa naona hii mtu leo ako wapi? Tafadhali mahali upo rudi nyumbani, tumekumisi. Hata watu wakikuja nauliza kwani Karani ako wapi, wanafikiri unalala vile wewe unalalanga, alafu nasema nimeondoka kidogo naenda Thena ama Kiganjo. Tafadhali nakuomba urudi. Na mtu huko kama mtu mwingine mko naye mnafanya amekuonyesha kibarua, mwambie hata wacha mimi niende nyumbani lifu kidogo nitarudi. Nie Karani ndita mami wanyu nindakuria o haria hothe ungikorwo ri na ukorwo ni uranyona ucoke na guku mucii tondu kuma wathie nindakorirwo na ningoratwo na thina muingi muno ona ndihotaga gwika maundu makwa ndakuririkana. Uguo haria hothe ungikorwo uthiite ona ungikorwo hihi no ukorwo hihi wakirakarite na njira itangimenya, nindakuria ucoke na mucii tondu niturakubatara na nitukwendete. Kana mundu wothe uria ungikorwo amuonaga kana amui na ni amuonaga agerie kumuthaitha acoke na guku mucii, na kana ringi no ahurire andu wathire ku thimu amere.
Ainea Karani Enos kuma itora ria Kiganjo Thika kaunti-ini ya Kiambu mieri 3 nirikitie guthira na ndumenyekanaga na kuria wathire. Mami wanyu atoire na kiha kiingi, baba wanyu ona kihana uguo hamwe na aria muciaranirwo nao marorani atiriri, wathire ku Ainea Karani Enos? Coka mucii ni wendetwo muno ni aciari aku aria muciaranirwo nao na andu aria makuwi. Njitagwo Simon Kibe.